Nene hida rege dina kwenye choge ni medha inaicho ya mohoro ni guogoro gego taboro keria manacho kumadhire kuma miene tiganete ya furoria. No bereyo tobe tukoro tokia mukira mohoro na jiraguhi. Maumirira mawamura ni geturo inekia governor wa Busia na kiama kia ODM ni matea neirio. Etekia a Kristiano goko ugwera mabra ma Easter. Anyoteri aitura county ni ya Naikuru kugomerwa ni wagagu. Governor wa Bomet kumenereria maumirira ma kabuni ya Infotrack. Atumia kuhuthira mugwano ho guthondeka thabuni. Athoni ndo wagucagura sheshenni ya Jeta TV utheri wa rurirea na ngoro ngikumenyithia ati no tugukoro tukinyitanira na mugeni wito muthenya wa umuthe na mugeni wito tioge ede ne Professor Daniel Muturi na Daniel Muturi arahuranira giturwa kia MP gicigoine kia bunge kia Raria na ugikoro na kiuria ogiothe urenda kuria mugeni wito wa umuthe no ukoro ukituma kiuria gia kukugera 0701 17 17 17 ndiye maria turiketie gukuharereria mutauru wako wa ciko etago an kahoboro retwa rekwa ni wajiko wa bogua ithurano cia wa muranishi ya kiama kia ODM iria iratafanirio muthenya waira kauntine ya Busia ni cigomeirwo ni ngucanio makiria hari giturwa kia o governor riu bodine ne ya ithurano kiamaine kiu ni kanjite maumirira ma ithurano icio na kwanirira ati ni cigukorwo igicokerwo Muthenya mwetu thutha wa ithurano cia wa murani kia maine kia ODM kwanjiriria riu ndogamano hiu ni yumiriti gatagati ka governor wa Busia Sospeter Ojamong na mubunge wa Funyula Paul Otuoma aria marang'ethanira magietha tigiti wa kiama kiu niguo kuhuranira giturwa kia ugavana kaunti-ini iyo githagathago kinene kianjiriirie thutha wa maumirira ma githurano kiu guciarithirio na thutha ucio Ojamong kwanirirwo ari muhotani na njira iri na kiriga woko otu wa maakiregana na maumirira macio. So hii ni vitu mimi naona ni ya upumbavu hata sifai kujibu. Nafikiria ile mnaweza kuuliza sasa ni ile National Elections Board kama wameridhika kwamba hii matokeo ambayo imetangazwa na naweza kusema staffs wao kwamba it makes any sense to an analyst. Arumiriria ang'ethaniria ya ere ni monaniria kwaga wetereri na maumirira. Ona gutuika mwena uria utongoretio ni Ojamong ni wonaniirie kuiganira na amwe aria maiyukitie tigiti ucio. I think it's stronger now. Is it? It's now stronger because the caliber of parliamentary candidates we have gotten is strong stuff. The MCAs that we have gotten are strong stuff. So together we are now forming a very strong team. Na kurumirira ndogamano iyo bodi ya ithurano ya kiama kiu ni teyaneirie maumirira macio ona thutha wa Ojamong kwanirirwo ari ta muhotani. Ndumiriri iria yatumirwo ni muikariri giti wa bodi ya ithurano kiama-ini kiu Judith Pareno kuri nyumba cia mohoro yugite ati ithurano cia giturwa kia ugavana citirari na utheri na kongerera ati cingiyukio guo ciaiya kurehe githagathago thiini wa kaunti ya Busia. Na riu bodi iyo ni yanirire ati ithurano icio ni cigacokerwo tariki 25 mweri-ini uyu. Hau gafere thutha wa Ojamong kwanirirwo ari ta muhotani arumiriria Otuoma ni marurunganire farafara-ini tauni-ini ya Busia makionania kwaga kuiganira na maumirira macio. Kunge nakuo Senator wa guthukio Elizabeth Ongoro uria wanirire mito ya kuhuranira giti kia ubunge kia Ruaraka ni athamiire kiama-ini kia ANC kuma ODM. Itua rĩa Ongoro rĩa ũkĩte thutha wa kũgirĩrĩrio kũrũĩra gĩtĩ kĩu na tigiti wa ODM na kahinda-inĩ kau kũhũrwo faini ya mũigana wa ciringi mirioni ĩmwe gũkĩrĩkana atĩ nĩ anyitire itemi ngahĩha-inĩ iria ciĩrĩgĩte kuumĩra gatagatĩ gake na mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ na ũrĩa nĩ mũjumbe wa kahinda-inĩ gaka wa Ruaka Tom Kajwang. Itua rĩa Ongoro rĩa ũkĩte thikũ nini tu thutha wake kwĩrwo makeni akiuga atĩ ndagũthama kĩama-inĩ kĩa ODM. Hatuwezi kubali watu wachache waharibu kura, walete confusion at the last minute to destabilize chama, kutawanya kura ya Raila Amolo. Ongoro ni amũkĩrirwo kĩama-inĩ kĩu na kũrĩa acokire kũheo certificate ya kuonania atĩ we nĩ mũmemba wakĩo.
Guthama kwa ngoro ni gutanyitwo kurehe nditimurano nene ya kiuteti gatagati ga ciama cia ODM na ANC thiinie wa gicigo kia mbunge kia Ruaraka ona thengi ya gukorwo ciama ici ciere cire rungu rwa ngwatanĩro ya NASA. Ngĩribotera mohoro ma Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Oscar Kimani wa Gũnjiri. Na tugithi na mbere ni ati Akristiano ni moretio maikare miikariro miikarire ina ungai na metheme na njira iria ikoretwo ikimonania gukorwo mari andu orua. Uhoro uyu uheanitwo ni Father Paul Kimani wa kanitha wa Catholic wa Miguta Parish thiini wa mucii wa Kiambu hindi ya gukungwira gukua na kuriuka kwa Jesu. Mawira-ini maitu tutukane na Mwathani. Arĩa mareka siasa matukane na Mwathani. Arĩa marathi na mbere na mawira mao moturo na makĩria andũ ethĩ ithuothe twĩtĩkĩre Ngai witũ tutukane nake. Ngiuga thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya tũrabatara nĩ andũ megũkorwo makĩrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Tũrabatara nĩ gũtongorio nĩ andũ mena ũkristiano thĩinĩ wao na nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ na kũgĩa na ũrũmwe. Na tukimuriko horogi ni ati kamiti ya kuramata mathogora ma maguta ERC neyanereire kugwithia mathogora ma maguta kuria petro mutheba wa super egwete na shiringi ithatu. Oho maguta matawa ni magwithetio na shiringi ithatu na thedi mirongo itano na inyanya o hari lita. Thogoro uyu mweru ukwambiriria kuruta wira thaa thita cia utuku wa umuthi. Na tugitaburuka mweno ngine ati ahuraniri aiturwa ngurani county ine ya Naikuru ni mataririe guoya wao makiuga ithurano cia wa murani iria itanyitwo gugatabanio muthenya wa gatano kiumia giukite ciahota kwaga waragania angikorwo kiama kiu giti kuhitana na gikundi kia imaramaria kiria gitanyite gukaiya ithurano icio county ine ya Kiambu. Njuguna wa Wairimu ni aratutaburukiria riboti iyo. Matongoretio ni ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nakuru Town na ũrĩa ningĩ wonanĩtie mĩto ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana kauntĩ-inĩ ĩno Lee Kinyanjui. Mũmbunge wa Bahati Kimani wa Gũnjiri na Karanja Kabage atongoria aya nĩ mokĩrĩire mwaria wa mbunge ya kauntĩ ya Nakuru Susan Kĩhĩka marĩ na mũmbunge David Gĩkaria na mwonjoria Samuel Mburu. Nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ atatũ acio nĩ makuruhanĩte harĩ kũrikia andũ ana thĩinĩ wa mũhari wa rũgamĩrĩri a ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilii thĩinĩ wa kauntĩ ya Naikuru nĩguo gũkaiya kura cia wamũrani. We are Jubilee, and Jubilee is us. But our contract is also hinged on a fair process. And that process is what we are requesting, that it be respected. So people of Nakuru have a right to choose their leaders. And have largely made their choice. And we are saying there is no special treatment. Let Wanjiko decide. Today we are facing serious crisis in Nakuru County. Because the Jubilee Party, in its organization, there has been interference in terms of the people that have been elected to lead the party, especially with respect to the election, to the nomination. Na nĩguo gũkahĩtana na wĩici ũrĩa ũngiumana na mbatoni iria ciambĩkĩtwo ateti aya nĩ makĩrũmĩte kĩni gũtigĩrĩra atĩ maratathi ma kura nĩ makagathĩkwo namba cia cirio na to ũguo nĩ mathandũkũ maya magakorwo magĩkuo nĩ kĩama gĩtekuruhanĩtie na ũteti wa Nakuru County. We want to say that the ballot papers that we are going to use on 21st must be serialized, and we repeat, serialized. These papers must be serialized, must be enough, must be a papers that are equivalent to the members of Jubilee Party in Nakuru County. We are tired of cartels who think that the Nakuru County belongs to them. Nakuru County is for the Mwananchi, and Mwananchi has given us the mandate to go and ask them for votes. Na kama tumeomba kura, let the Mwananchi give us the best candidates.
sisi tukishindwa kwa sababu mwananchi hajatupatia, hatutapiga kelele. Lakini kama kuna cartels wanafikiri hawa ndio wana own na Nakuru County, washindwe katika jina la Yesu Kristo. Na kugikinya macio mothe matikahotekekari, anyoteli yaani makiri na mutaratara mugeni wa gugekora defeini hede ya githurano kinene kia mweri wa kanana. Who wins, we shall back. Otherwise, if it continues like this, they rather, if there's already list, let us be given back our money, we go to independent candidates, and then we meet again in the ballot. But I won't tell you, Aspara, if you be rigged, look for other parties. If you be rigged, yes, look for other parties. Be led for other parties. Kama Jubilee haitawaweka kwa laini kwa njia ile inatakikana, then you can make your decision. Kuligana na batoni ile ikihadite thiinie wa Nakuru County, ilina watho kuma kule munini wa mutongoria wa bururi William Ruto, na riu ndumiriri ya mwanya ya kierekerio wa afisi ya munini wa mutongoria wa bururi. Siasa ya Nakuru msipoi protect itakawanya nyinyi na Ruto into two. It will divide you into two. If you are not careful, it will divide you into two. Because there are signals. Kuna wale wanasema ni wa deputy. Wanasema alikuja hapa, deputy ndio amewatuma, deputy ndio anafanya nini. You know, now hii watu wako na uoga. Kwa sababu anaona iko mkono ya mtu iko wapi? Ndani. Na sisi tunasema wale naye hawana uwezo, wanaonekana hawa ndio wako na rais. Wale wanataka demokrasia wako na rais. I beg you, Deputy President, remove your hand from Nakuru County. Nake governor wa county ya Naikuru Kinuthia wa Mbugua Dana Kiuma tamukirite ndumiriri ya mwanya kuma kuri ateti aya aria mamwikuire gukorwo kinyitanira na batoni yeo. Wewe governor wa Kinuthia Mbugua, let me tell you. Wewe. Wacha hiyo siasa. Wewe you are supposed to be in the headline kuongoza watu wa hapa county. Wewe unafanya kazi usiku, siasa ya usiku namna hii, rigging nina nini usiku. Democracy and you are grown up when you mtu iko hapa. Jeta TV kumashika ronenesha kiama kia Jubilee theni wa county ya Naikuru. Niye jitago juguna wa Wairimu. Governor wa Bomet ũrĩa nowe mũtongoria wa chama cha mashinani Isaac Ruto nĩugĩte atĩ riboti ya Infotrack ĩrĩa ĩronanirie atĩ mahanyũkanĩtie hakwa na Dr. Joyce Laboso nĩ ya Google. Ruto augĩte atĩ atongoria a Jubilee nĩo mathogete maumĩrĩra macio nĩguo kũharĩria andũ igũrũ rĩgiĩ mũbango wa gũkaia gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana. And you should forget about sending us propaganda. Hatuna haja na hiyo propaganda hii. Wanatuma propaganda mingi sana. Te ni wa Kenya. Tunataka fanya hiyo kazi kwa amani. Tunataka kukumwambia serikali ya Jubilee wasithubutu kuanza mambo ya kuiba kura. Tunaona wanaanza kudokta, yani wanaanza kupanga uongo ya mambo wanaita sijui Infotrack, sijui kitu gani, uongo ya upusi. Na thutha wa ripoti ya Ruto gũkorwo tũgĩikĩria orohanini tu na nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na ngũririkania teno tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Raria nĩwe Professor Daniel Mũturi. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Njata TV.